Guy, na mwenye nilikutafuta. Thibitari ni ya kurigita arwaru aria mari na thina wa meciria ya Mathari guku Nairobi nikuo mambura ma kurigiriria ciiko cia andu kwiruta muoyo magutabanagĩrio. Hindi ya mambura maya niko ithukire ati makiria ma andu 7,000 a ukuru wa gatagati ka miaka 15 nginagia miaka 29 ni merutaga muoyo o mwaka. Ninge ohoro ungi ni uhithukire ati makiria ma andu 140 ni mahonokaga makigeria kwiruta muoyo. Kuringana na mwandiki mukaru ministry-ini ya ugima wa mwiri Julius Korir, kuongerereka gwa ciiko cia andu kwiruta muoyo kumanite na mathina matiganite mamwe mamo ari ma unduire. Guku thibitari-ini ya Mathari turacemania na Peter Kamau kuma kaunti ya Murang'a uria ukaga kugira ndawa thibitari-ini ino thutha wa ihinda ria mieri iganona, na arauga ati rimwe na rimwe ni akinyagirirwo ni kugia na meciria ma kwiruta muoyo. Thina ndwamenyekete no ndathia thibitari gauma gacoka ongirumagirita gukua ngoro kinyagia riu haha na niho ndorete ati mirimu imwe iroraga andu ndikoragwo ati iragwo maundu macio meragwo ta mao ati kundu gutatwaritwo mburi kana kundu gutwaritwo mauta macio na njira ngwe. Kamau ni aratariria mamwe ma mathina maria marehaga meciria ma kwenda kwiruta muoyo. Namba wa mbere ni stress, tondu no kunyitwo ni stress muno, ta tumia ringi makihocia na manyitagwo ni stress muno. Na mbere andu a njohi, andu a kuringwo kiongo, tondu no uringwo kiongo ugacoka ukorwo na mathina muthemba teo. Mwena-ini wake ndagitari Catherine Siago Mutisia uria utongoragia kampeni ya kuhurana na uhuthiri wa dawa cia kulevya ni oririe unyitaniri wa sekta ya andu kiumbe na thirikari niguo mahote kunyihia ikuo ici na gikiro kia 10% tugikinyiria mwaka wa 2020. We need to make sure that everybody can identify people in distress, psychological distress, give them a first aid in the cases of suicidal ideation, remove the danger if it's a firearm, if it's poison, and then link them up for further care. Thutha wa namba ya andu aria merutaga muoyo kuongerereka na njira nene, riu ataramu ni meyumiritie gwetha kihonia niguo kunina thina uyu kaimana. Ngiripotera ceceni ya Kameme TV, Mathari Hospital, njitagwo Njeri wa Kamau.